O niguo gwatarie mwaka-inĩ wa 2020 thutha wa ndia citiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũiyũra na gũtherera cikaro-inĩ cia andũ. Mũiyũro ũyũ ũgĩkuruhania na ũcenjia wa rĩera, tĩri kũingĩra iria-inĩ na gũthingitha gwa thani rungu rwa ndia. Nĩguo gũithĩrania maũndũ ũrĩa matariĩ mĩaka 3 mĩhĩtũku tũgekinyia iria-inĩ rĩa Bogoria kaunti-inĩ ya Baringo, kũrĩa ũthũkangia wa mũiyũro wa maĩ ndũcenjetie na mĩgũnda ĩrĩ ũtheri. Like Baringo was the most affected and it had increased by around 80%. So probably it has reduced to about 50% somewhere. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ makĩria ma bamĩrĩ 150 nĩ cietharire mũiyũro na gwetha cikaro. Atumia na ciana makinyaririka makĩria rĩu amwe makĩamba hema rũriĩ-inĩ rwa Bogoria. Watu came back. Juzi walileta mnyama ambaye ni visi nyeupe. Akakuja weka hapa. Ameleta mara chatu hapa hivi. Sisi tukiangalia tu kwa macho, hatuna uwezo. Uwezo yetu tu ni kuangalia na macho na kusema Mungu nisaidie. Gĩcagi-inĩ gĩa Kapasungu tũgacemania na Beatrice Kurgat, nyina wa ciana 9, arĩ mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya rĩu agĩkarania na nyamũ cia gĩthaka rũriĩ-inĩ rwa Bogoria. Sasa tunakaa hapa tukiwa kuna wanyama ya pori kama vile hyena, kuna snakes zimejaa hapa, mara hata inauma mtu tunapeleka hospitalini, unakarimu pesa huko, wengine wanakufa kwa ajili ya hiyo, lakini tunavumilia tu juu hatuna mashamba zingine. Mũtũrĩre wake wacokire kũritũha makĩria thutha wa mũirĩtu wake wa mĩaka 15 kũgĩa mahatha na kwambatĩria namba ya bamĩrĩ nginyagia andũ 15. Pesa hakuna, alafu mtoto tena akapata mimba, ndio akasaa mapacha vile unaona, ako na mapacha 2 na tuko na changamoto hao watoto 9 kulisha ni ngumu sana. Unang'ang'ana na vile uchumi ya Kenya sasa vile iko ni kasi kubwa sana. Ukienda kuangalia unga imepanda, sukari imepanda, na niko na wajukuu yangu 2 wanataka maziwa, wanataka nini, ni kasi ngumu sana. Matĩna manini kuma gwa Kurgat tũgacemania na Solomon Chepsoi ũrĩa ĩka 15 ciameririo nĩ maĩ. Rĩu agĩta rũriĩ rwa Bogoria mũciĩ na guoya wa family yake ya andũ 9 gũtharĩkĩrwo ĩkĩritũhia mũtũrĩre makĩria. Mimi nilikuwa nalima hapo na mimi nachenga kila kitu, hata watoto wangu walikuwa nakula hapo. Sasa hivi watoto hayuko. Wengine wameanza kutembea singine. Ile niko naye sasa iko sekondari ni watoto 2, wengine wameenda. Sasa ni kijana alikuwa kwa sekondari, sasa hakuna, sina pesa kunisomesha. Bari nilikuwa na ng'ombe zaidi ya 15 na mbuzi karibu 30, na yote imeteremuka sababu tunauza ingine inakufa. Sasa hatuna chochote sasa hivi. Tũkĩrĩkania nake mũtumia wake Caroline Chongole agĩkinya mũciĩ kuma imathĩro rĩa maĩ, kuona ona marigicĩirio nĩ iria maĩ maya ti matheru ma kũhũthĩra. Unajua ukiwa na uzito wa maji na unateremka kwa milima hivi, ukutane na nyoka unaweza anguka, uteleze, uvunjike. So shida sana ni nyoka. Kama watoto wakikunywa maji napata mifupa yao inabadilika, haisimami vizuri, inabo kama ya mtu mwenye ako na rickets. Sasa na pia meno imekuwa changamoto kwa watoto, unapata meno yao inaturn kuwa nyekundu. Matarĩirie gũkũ rũriĩ-inĩ matingĩrĩma, gwaka nyũmba ona kana gũthika andũ wao. Wakati unapeleka mochari huko unaachia huko, alafu mochari akisiliki huko anaenda katakata. Sisi tunasahau tu namna hiyo. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ tũgacemania na Judy Kiprotich agĩthambia nguo gĩthima-inĩ gĩkĩ, na agatũtarĩria atumia nĩo matigĩirwo mũrigo wa bamĩrĩ gũkũ athuri makĩũrĩra njohi-inĩ. Walevi wameenda kukunywa pombe, wanaenda huko, wanaenda kunuliwa na marafiki zao, wanaburudika, wakumbuke familia, watoto huko wanakula nini. Kiprotich nĩ mũmemba wa gĩkundi kĩa atumia kĩrĩa kĩonagwo ũboco wao wa oro mũthenya nĩ kwendia indo cia agendi rũriĩ-inĩ rwa Bogoria. Mũikarĩri gĩtĩ wake Belinda Chepsoi akiuga mwaka wa 2020 warĩ mũritũ makĩria kũrĩ biashara ciao. Kundi imesambaratika, ingawaje tuliamua kuenda kwa ukulima, tukaenda mambo ya pasture kama kikundi, sababu tulienda training nyingine tulifunzwa na county government of Baringo. Wakatufunza tukaona nyasi iko na pesa, ndio tukaenda kupanda nyasi kwa mashamba. Sasa hiyo ndio income ya kikundi. Nĩ mathĩna maya ciĩko cia ciana kuohanda nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene. Nyumbani hakuna lolote juu mashamba ilibebwa na maji, pakuishi si yetu. Sasa wasichana wakifikia umri wa 13 years, unaona ako kwa adolescent stage, vijana wanachukua chance
wanadanganya wasichana, wanapata mimba. Sasa wasichana wanaathirika, wanakuwa wazazi kwa ile umri haijakuwa. Tiga gutharara kwa mĩciĩ thukuru mwena ũyũ citiatigirwo na thutha. James Lusute mwarimu thukuru-inĩ wa muthingi wa Loboi akiuga namba ya arutwo nĩ nene makĩria thutha wa thukuru 6 kũhumbĩrwo nĩ maĩ. You are forced to text them, let's say, under the tree. And then you attend the first lesson and then also you go to the second lesson. Kuona ti wĩhia wao ũtũmĩte manyarirĩke, ihoya rĩa ethari aya nĩ kũrĩ thirikari kũmeciria na kũmahe wĩikaro. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.